nĩ barabara ĩkuĩte matũra ma bata harĩ ũrĩmi wa irio itiganĩte ta Kahurũko, Kwambe Kenya na Gĩtambuci, Gwatarĩingĩro rĩa rũnyanjara rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Aberdare na cukuru wa airĩtu wa Karĩma. Tondũ nĩma thirikari nĩyatũririkana mũndũ ta yuthi. Mũmbunge mũtumia wa Nyandarua Faith Gĩtaũ ũrĩa wĩkinyĩtie matũra-inĩ maya augĩte arĩ na mwĩhoko thirikari nĩ kũrĩkia waki wa barabara ĩyo ũndũ ũmwe na tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio akĩũria mũingĩ kũgĩa na wetereri. Ihoya rĩao rĩrĩa maratũhoya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ atĩ bara ĩno ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Gĩta ĩrĩkĩrĩre, na nĩ ndamera magĩe na wetereri nĩ tondũ contractor nĩ aroka na nĩ tũkũrĩkĩrĩria na maũndũ macio nĩ megũka wega. Matũra-inĩ maya no tũragiginyana kuona atĩ thitima nĩ iragĩa o mũciĩ, ũguo nĩ tũra make sure atĩ gũkũ nĩ gũkũhingũka na thitima nĩ igwĩkĩrwo, itũra rĩa Karĩma nĩ rĩgwĩkĩrwo thitima, matũra marĩa mothe twĩkĩrĩte thitima na matinona, no tũrageria nĩ twĩkĩte mapping nĩgetha andũ othe mone thitima. Ona ũngĩrora ũngĩcũthĩrĩria bara ĩyo nĩ ũkuona gũkũ gũtirĩ nginya MP gũtirĩ. Ona ngorwo bara ĩno nĩ ĩkoragwo na contractor arĩa mahetwo wĩra wa gwaka, na mũtongoria witũ wĩtagwo Samoei Ruto nĩ okire harĩa Ndũnyũ na gĩtwĩra bara ĩno ĩkĩnina mĩeri 8 ĩgũkorwo ĩndĩkuke. Either kwĩna mbura kana gũtirĩ, no gũkũ mbura ya gũkũ ndĩngĩgiria bara yakĩke. Ndiũĩ kana to mũtongoria nĩ atũheire mĩeri 8, ndiũĩ kana makĩbangĩte nginya either 2027 nĩguo geka atĩa. Oho aikari makiuga he bata mwene kandarathi ũcio ehĩke kuona barabara ĩyo yatanyĩtwo gwĩkĩrwo rami na mĩeri 8, no matinga maingĩ makomete o mĩkĩra-inĩ ya barabara thutha wa kwenja mĩtaro mĩriku. Ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩa kũrĩa nĩ rĩa gũcerehekea, ũguo ndoka nĩgetha tũkenanĩre na arĩa matarĩ, na nĩ rĩu rĩrarĩ ihoya rĩakwa atĩ arĩa marĩ mahe arĩa angĩ matarĩ. Ũguo nĩ tuoka kũmona na kũmarehera irio, mũcere na mboco iria makenerera. Na kuona tũrĩ o ihinda-inĩ rĩa mambura ma thigũkũ, mũingĩ wa matũra ma Karĩma, Kahurũko na Kwambe Kenya nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.